issue is a concern to everybody, and the bumps also. And I think before they start where there are no human beings, like the forest, they should complete Katukuyu, Kamwangi, where we have human population. Hado-ini ha Kameme TV kuma itora-ini ria Mwea, gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ gũtũharĩria riboti ona tũkehoka atĩ ndeto nĩ gũkorwo ikĩrũmbũiyo mwena ũcio. Nĩ wega mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtũcagũra twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. Muno ni kuhurira reke nguhe kiugo utore orerire ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho cituikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Football is still pretty real, pretty fast, pretty gritty, pretty wow, pretty heated, pretty fresh. Welcome back to the Bundesliga. Start Time Sports, beyond passion. Star Times. Enjoy digital life. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kupanuliwa kibiashara. Huyu alikuja ndani ya Tatua Bonanza Live na akashinda a brand new egg incubator. Utasikia wewe umetumwa kuja kuchukua hii mashine. Yeah. Nani ambaye amekutuma? James Matonga. Sijui ndugu yako ama kazini yako James amesema atafanya nini? Ikifika ndiye ataamua vile ataitumia. Kule nyumbani anafanya nini kule Kisii? Ni hustle. Ni hustle. Yeah. Sasa wewe kama mtu ambaye haujawahi cheza Tatua tatu, unajiambiaje siku ya leo? Naenda kuicheza. Unafanya nini? Naenda kuicheza. Na yule ambaye ako nyumbani pia hajawahi cheza unamwambiaje? Acheze. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It is better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Onjoria arĩa marutagira wĩra thoko-inĩ ya City Park Market gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matabanirie mũrũrũngano makĩmenereria ũruti wa wĩra wa thoko ya Wĩtemere ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na harĩa thoko ya City Park ĩrĩ, makiuga atĩ thoko ĩno nĩyo kĩhumo kĩa mathĩna mao. Nĩguo kuonania marakara mao, onjoria aya maumũrũrũkire na gwakia mĩaki
barabara makiuga ona thengia ya thirikari kuhuthira kigina kinene gwaka thoko ino onjoria matigunikaga nayo kuona aguri aingi morite thoko-ini kana moreire thoko-ini ya Witemere. Wambui wa Njuguna ena riboti ino. Nĩ onjoria a thoko ya City Park gũkũ Nairobi arĩa maumũrũrũkire na kũrũrũngana barabara-inĩ ya Limuru Road kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mateta mao arĩ gũthũkĩrio wĩra nĩ thoko ya Witemere ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao. Onjoria ya mahingire barabara na gwakia mĩaki makiuga ona thengia ya thirikari nene gũkorwo yahũthĩrire mamirioni ma mbeca gwaka thoko ĩno gũtirĩ umithio wayo makoretwo makiona, makihinyĩrĩria atĩ hathara ĩrĩa makoretwo magĩtara icũngĩrĩirio nĩ gũkuhĩrĩrio nĩ thoko ya Witemere ĩrĩa marauga yambĩrĩirio mũgarũ na watho wa kaunti. Sisi tuna demand Witemere ishe, ni kwa sababu Director of Markets alisema hiyo soko ni illegal, kwa hivyo ifungwe, na kama haitafungwa tuambiwe iko pale, it is there to stay. Pesa na itikinyaga kwa kanjo ile yagwo nĩ andũ within toto ni makatero makoragwo ho. Onjoria ya ningĩ no matetete nĩ kũhatĩrĩrio nĩ magoti ma igũrũ ma kanjũ rĩu makiorota acindani ao akĩwonjoria kumana na kũhingĩrwo ritho nĩ kaunti gwakinya nĩ ũrĩhi wa magoti. Ithuĩ twarora mũrigo marigiti twarahe tũkora tweterwo nĩ kanjũ tũkarĩha twaingĩra thĩinĩ tũkora tũrĩhe maciringi 400 mweri arĩa magũra mũrigo matwara kwa matirĩhagio magakorĩo mũrigo ithuĩ twagĩra kwao twarahe ũguo tũkarĩhio. Uguo twina thina muingi muno wa thoko ira tukona ithuĩ kanjũ nĩ iratuhatĩrĩria na ndĩratwĩciria tuthiĩte kwa governor tukagukinya tukarigĩrĩrio nĩ director tukaria na andũ a thoko nĩ kũhingwo tũgakũrwo manager akuga thoko nĩ kũhingwo maromo twatwarire director utionete riboti. Ona kũrĩ ũguo onjoria a thoko ya Witemere nĩ meteteire na kuga nĩ mahotanire cira wa kũmetĩkĩria makorwo magĩtwarithia thũgũrĩ ya wonjoria na ũguo matikoretwo makiuna watho. Mimi kama MCA wa Karura nasema msilipe kodi. Msilipe nini? Msilipe parking hapa, sawa sawa? Mpaka soko ya Witemere ifanywe nini? Ifungwe. Thoko ya City Park yoĩkaine mũno na thũgũrĩ ya mboga na matunda gatagatĩ ka indo ingĩ cia mũgũnda na nĩ ĩmwe ya thoko ĩrĩa nene gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita kumana na ũrũgamĩrĩri mũru wa thirikari cia hau kabere. Kũringana na Gavana Kimani wa Matangi, mũbango ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo kweheria wĩici na mũno makĩria wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ho kumana na ũrũgamĩrĩri mũru maya mahanĩkĩte ũrĩrĩ na warigitani marũrũnganire itanya inene arĩ kũneana mateta mao megiĩ kandi ciao cia NHIF makiuga nĩ mathamĩtio kuma mũbango-inĩ wa NHIF na gũtwarwo mũbango-inĩ ũngĩ ũrĩa ũratũma mahũthĩre mbeca ciao. Nĩ mũrũrũngano wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno na thutha-inĩ nginyagia wabici-inĩ cia gavana kũneana mateta mao megiĩ kandi ciao cia NHIF makiuga nĩ mathamĩtio kuma mũbango-inĩ ũyũ wa NHIF na gũtwarwo mũbango-inĩ ũngĩ ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩria kũrĩha mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani wa Matangi yambĩrĩirie mũbango wa kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria harĩ ũgũri na ũheani wa ndawa kuona kwa ihinda iraya ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita. So we are coming here actually demanding that all the workers in this county should be paid on time, and failure to pay them by 5th of every month, then you'll be having the hospitals with all the workers. If they are bringing probably something superior, with our consultation, we would have agreed. But now this is not superior. No na kũrĩ ũguo mũbango ũyũ wa gavana wa Matangi ndwamũkĩrĩtwo wega nĩ amwe a arigitani matongoretwo nĩ Hilary Kĩbiriti ũrĩa nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa arigitani marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji arĩa matongoririe mũrũrũngano ũyũ. We wish there was anything to steal. We do not have medicines. We are not thieves. This was a gimmick so that we would be subdued into agreeing to the dubious insurance scheme called MUA. It was public blackmail from the governor. Hata ukiwa na kadi na uingie hospitalini na hakuna dawa itakuwa ni solution. Sasa ndio mkaona ule mwezi wa Disemba
nikapanga mpango ambapo tulilete dawa na tukapeana kwa hospitali zetu zote. Nilipeana gari 23 lori za madawa. Ona thengia wa arigitani ya kwaga kuiganira, gavana wa Matangi ni arutite mukana kuri aruti wira sekta-ini no ya ugima mwega wa mwiri thibitari-ini cia muingi thutha wa uhoro yo kumbuka ati thibitari cia andu kiumbe ni ikoretwo ikigwatira dawa iria ciagirirwo kuheo muingi na kumenderia na kugagaia sekta ino iria ihuthagira bilioni 4 o mwaka. Unapata wengine vile mama hapa anasema, wengine wameweka laboratory huko, wengine wamenunua mashini za kupiga picha na wameweka huku. Ukifika pale, badala ya kupigwa na mashini ya kaunti ile ambaye hautalipa, unaambiwa tumwa pale ukapige picha ndio uachie pesa. Ica ikuhi gavana wa Matangi ni akoretwo akihura miriugo thibitari-ini itiganite cia muingi niguo kunyabara mirutire yao ya wira na kurora mogarũrũku kuria marabatarania. Nilifuatilia na nimejua yale madawa mengine hayakutosha na mengine hayakufuatiliwa kwa ile njia inayofaa. Na ndio unaona hata saa hizi bado tuko na hospitali kadhaa. Na juzi mimi nilikuwa kwenye hii Thika level 5, mliniona hapo wengine. Na nikakorofishana na watu hapo sana, wale tumwapatia kazi ya kuhudumia watu wetu. Ihinda-ini riu wa Matangi ni okereirie andu aria mahetwo wira wa kurehe dawa thibitari-ini yo akiuga nio makoretwo makithingiriria arigitani ya kugoma thutha wa marima maria makoretwo makihuthika kuhingwo. Hata siku hiyo juzi nilikuwa hapo, mtu anafika pale unaangaliwa, alafu unaandikiwa karatasi, unaambiwa nenda ukanunue dawa kule nje. Na hiyo ndio ile kitu nilisema lazima ikushe ndani ya hii kaunti yetu ya Kiambu. Kiumia kihituku wa Matangi ni arekereirie dawa na indo cia kuhuthika mathibitari-ini ma muingi kaunti-ini ya Kiambu cia mamilioni ma mbeca. Arigitani aya maugite wona mathina maya maga kumurikwo ni makaiga miro yao thi tariki 15 mweri uyu. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riu kambuni ya kuheana motungata ma kurigita murimu wa maitho ya Lions International ni yabetie mubango wa kuhanda miti milioni 1 arita njira ya kuhurana na gucenjia kwa riera undu mwe na urugari mukiru. Oho kambuni ino ni kunyitanira na kiama kia urumwe wa mabururi kugacirithia kuhurana na giko kia e-waste. We have so many things that we do. One other thing that we talked very importantly with the delegates and the United Nations yesterday was in regards to e-waste. We have a lot of programs going on right now, and I'm in the technical industry. I've been there for 44 years. And taking a look at how do we help this world out with our environment? What do we do with a lot of our old technology, our old phones, our old printers, our old hearing aids, anything with it? So we have a great program that we've started up, and we asked the United Nations, how do we work together with you in being able to worry about our e-waste? We have boots on the ground all over the world, and we can work on this together to be able to get things done. So we're aligning each other up and putting us in touch with people in the United Nations to find out how we can do these programs together and how we can really, truly make a difference and make an impact in this world. Million people that go to bed every single day hungry. It's not only that, but it's environment. We know the government and the president of Kenya has sent out a challenge to plant over 15 billion trees. We started with that today. The Lions have taken that upon themselves here, and they're going to be planting 1 million trees very shortly here and creating the Lions Forest. And not only planting trees, but they're growing trees. There's a knack to it, and being able to have their own seedlings and being able to continue to grow and prosper in doing that. So not only vision and environment and hunger, but we also deal with diabetes. We also deal with childhood cancer. Na tukimurika ripoti yege kuma kaunti ya Kirinyaga, aikari mwena wa Kiaragana Dia kaunti ya Kirinyaga matigitwo na kimako na ni thutha wa ekinai ana methaite na mishiga marahithukire nduke mwena uyu mathaine ma hwaine na gwethara na shiringi 200,000 kuringana na mwene duka Simon Maina. Ekinai aya ana marethaite uthio na thutha wa kumutunya besha marashoka kurira thutha wa duka makirathukagia rithathi riera-ini. Aikarie maugite tirita ria mbere kuhithukirwo ni ekinai na kuiwo, riu makiuria maabitha a borithi gwika uthuthuria wa ciiko ici cia wikinai.
Wakakuja wamepiga risasi hapa, alafu wakaingia kwa duka. Aikari aya na makiria onjoria mwena wa Kiaragana ndia kaunti-ini ya Kirinyaga matigitwo na wagagu thutha wa ekinaĩ na methaĩte na mĩcinga mũthemba wa AK47 marahithũkĩire itũra rĩrĩ na kũingĩra nduka-inĩ ya mwonjoria ũmwe mbere ya metharĩte na ciringi 200,000 mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Kũringana na Samuel Maina ũrĩa nĩwe mwene nduka ĩno, ekinaĩ aya marethaĩte ũthiũ ũndũ matangĩrakũrĩkanire maraingĩra nduka-inĩ yake na kũmwatha akome thĩ mbere ya metharĩte na ciringi 200,000. Kuma kĩndũ thaa 2:30 nĩndakorwo nĩ mĩkora na ya hũra rithathi nja, customer anyuma na maingĩra nduka thĩinĩ nao mĩkora ingĩrani na ithuĩ yaingĩra ndiro yakuua mbeca iria ciothe ciuma ndiro arĩa maingĩra nduka mauma erĩ na mauma na maski. Twagĩte gũkoma tondũ kwĩ nduka irio gũkũ Kĩaragana gwĩtagwo kwa ithe wa Esther nĩ gũgũkĩte mĩkora na ya mũiya mbeca. Mĩrĩ Gathigia ũrĩa no mũikari wa itũra rĩrĩ augĩte marecirĩtie nĩ maabitha borithi no thutha wa kũiya nduka-inĩ maracokire kũrĩra kũu icagi-inĩ makĩrothũkagia rithathi rĩera-inĩ. No twanina mathaa matatũ tondũ rithathi mũripũko ũripũkire kuma thaa 3 ĩtigĩtie. No ũteithio tũpatire wa thigari moka kĩndũ hakuhĩ thutha mathaa matatũ mathirĩte. Ona ũndũ ũngĩkĩka gũkũ nĩkorete nyitĩkaga na rĩu no tũbatare gũkorwo na police post gũkũ kwahoteka. Maabitha borithi kuma Barico, Kĩbĩrĩgwi na Kabonge nĩ marekinyirie rĩu makĩranĩra atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtie minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na maheo mũnini wa cibũ kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 matikoretwo na mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa mĩeri 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa assistant chief witũ athire retire, rĩu tũrenda kũria Kithure Kindiki atĩrĩrĩ, kaĩ kuoyaga ihinda rĩigana atĩa andũ mangĩkaheo assistant chief ũngĩ. Interview nĩ yekirwo tũtũraga twetagĩrĩra handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiaragana ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie twĩkĩrie o rĩngĩ. Nĩtũracokereria na riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Babe, what is this? A gift for you. Really? Yes. That's I told you. Maua ni pro. Oyo nĩ mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma gakoyana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Nilishinda 1 million ya loto hii Valentines na wakaniongezea milioni nyingine juu na ikakuwa double. Tunaona kuna bibi wawili. Utapatia mgani pesa? Unajua siku nimewambia nimeshinda hii milioni. Wao wanataka kunivunjia nyumba bwana. Nimeamua patia huyu 100,000. Alafu huyu mwingine pia ndampatia 100,000. Waende wafanyie shopping. Mbona wamefurahi? Wanakula sukuma na cabbage.
Unajua saa hiyo nimefurahi sana. Yeah. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiumia kiria kiratwerekeria mambura-ini ma wendo nimo Valentines turacemania na Catherine Murugi uria ucokete kuma bururi wa Saudi Arabia na kwambiriria kambuni ya urugi wa keki nio Leo Delicacies. Riria riu ndonire market ya guku no ngoro ndi sawa kumingira ri hau niho ndatwiriire itua ngira madamu wakwa ni ndiraigua riu ni ngwenda kuinuka guku mucie Asunta wa Asunta Cake House agatutariria uria thoko ya nja wa bururi ikoretwo ikimutereba. Mabũrũri maingĩ marĩa ndugagira keki ni Gulf countries, andũ a Saudi, andũ a Qatar. Nitucemanie muthi wa kiumia thiini wa Kameme TV ciehanda thaa 1:30 turunge ciĩgie ngatha ici cieri. Na riu reke turike thiini wa bitika iharo-ini na kimera kia mwaka uyu kia ngucanio cia ligi ya volleyball ya arume kiambiririe muthi wa umuthi kiharo-ini kia Nyayo timu ya AP ikihota Trail Blazers na seti 3-1. Trail Blazers nio mahotire seti ya mbere na pointi 26 hari 24. Thutha ucio AP mauma thutha na kwandikithia uhotani wa pointi 26 guku seti ya muthia makihotana seti 25 hari 16 ngucanio-ini ingi. Muthi wa umuthi Equity ekunekire Prison Western na seti 3 nayo Kenya Army yandikithia uhotani wa seti 3 hari 1 magithaka na Kenya Forest Service. Kwama. Seti ya kwanza tulishinda lakini hatukucheza vizuri. Kurudi wakati wa mapumziko nilieleza timu yangu ya kwamba tumecheza lakini hatujacheza vizuri. Wacha tucheze game yetu. Seti ya pili tukapata changamoto kweli. Huo mpira ambao tunacheza ulikuwa kidogo unacheza indoor si outdoor, lakini mimi nimewapea moyo wachezaji wangu kwamba tusiweke akili ya kwamba huu mpira unatakana ucheze ndani badala ya nje. Kenya ama watu wa sports na kufuatana na KVF watu mara kwa mara tufanye mazoezi ndani ama indoor, itakuwa vizuri kuimarisha game yetu ya Kenya kushinda zamani. Na riu ikereka ria muthia ria kimera kia mwaka wa 2022 na 2023 ria Safari Tour nirihurirwo jeki na kimanjika gia ciringi milioni 1 ni bengi ya KCB. Bitika ici kambiririe muthi wa ruciu kiharo-ini kia Muthaiga na thutha wa gutirihwo kwa ikereka riri maritwa maria makarugamirira Kenya thiini wa ngucanio cia Magical Opens ni marekereirio mashindano ma Magical Kenya matanyetwo kwambiriria tariki 9 nginya tariki 12 mweri ukite o kiharo-ini giki kia Muthaiga. It will go a long way, and we do appreciate this partnership between KCB and Kenya Open Golf Limited. We're seeing good and better scores coming in. In fact, this was amazing. We saw a whole -6, -7, and 3 people actually had to go into a playoff. So this Safari Tour is really helping our local pros and local talent. So we expect better things this weekend and going into the Kenya Open in March, in a month's time. Safari Tour is our local talent building event. We are nurturing our own talent, and so it is good that corporates, both in our country and other partners who would want to see golf grow, to come in and chip in and help us grow this talent. That is the only way we have a chance of seeing a Kenyan win. Na hau niho tugukorwo tugitiriha mohoro maitu utuku wa umuthi gagucokeria ngatho muno makiria we wakorwo gitwarana hamwe na ithwe kuma riria twambiriirie andu-ini ha aria othe makorwo makinyita itemi gukinyaniria mohoro ma utuku wa umuthi giaina utuku mwega no uthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV tondu timu ya Kigosho Live ni gukorwo ikioerera mutauri bitu na njira ya ciiko auma wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni twirigane.